You all understand? To open door, episode 3. Open door, episode 3. I told you, no way doing. That opportunity is there for you. When opportunities, we are not aware. Igade kakefa ogwa kwa nyoba. Juga modora wothe okaigera gwakwa nere inukaga na ciringi ngiri. Ongeigera wage guthoma ndungemenya kwambia iheanagwo. No ngiokothome ni heanaga ndungeturia andu kuhoya. Nagwetia ongetia tondu already ni wanyona nyandikite. Koguo na ndungituita ngituria maru kuhoya. No kunyonio nginyonia onjire ni wandikite haha ati mundu akainukaga na ngiri okinengera toria wira niye. No angikorwo nduĩ opportunity will bypass you. I am here today to tell you kwa njĩra ciaku cikondo ihingũrĩtwo raika highway na gũtirĩ kĩndũ gĩkagiria oingĩre. Let's see the book of Job chapter 28 verse number 7. We can read it together. Njĩra ĩyo rĩ gũtirĩ nderi ĩmĩũĩ ndĩrĩ yonwo nĩ ritho rĩa hũngũ na ndĩrĩ yonwo nĩ ritho rĩa hũngũ. Can we read it together? 1, 2, 3. Njĩra ĩyo rĩ gũtirĩ nderi ĩmĩũĩ na ndĩrĩ yonwo nĩ ritho rĩa hũngũ. Verse number 8. Tuendelee. Njĩra ĩyo ndĩrĩ yonwo. Can we continue? 1, 2, 3. Nyamũ ĩrĩa ĩna ngũrũ nyamũ iria irĩ na ngũrũ gũtirĩ ĩrĩ ya mĩkinya. Mũrũthi na ũrũme na ũrĩ ũrũme gũtirĩ ũrĩ wa mĩthiĩra. Can you hear that? He njĩra Ngai agũthondekeire we ndũrĩ wamĩona ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamĩona nderi ndĩrĩ yamĩona ona nyamũ iria i ngũrũ ona ritho rĩa hũngũ ona mũrũthi ũrĩa ũrĩ ũrũme rĩ gũtirĩ ũrĩ wamĩthiĩra. Ũmũthĩ nĩ tũrahingũrĩrwo njĩra ĩyo. We wanna know that way. Oya moko maku igũrũ ĩra Ngai njĩra ĩyo nĩyo ndĩrenda kũgera. No shout wega nĩyo ndĩrenda kũgera. Ĩyo werire Isaya atĩ itumumu itikahĩtia ona irimũ itikarigwo. No njĩra ĩyo rĩ ona mĩrũthi ndĩũĩ we nowe wiki ũĩ na ũkĩona arĩ wega no ũhingũrĩre njĩra ĩyo mĩrango ĩyo ĩyo ĩtoĩkaine nginya nĩ nderi. You know, science teaches us. I say science teaches us atĩ nderi ritho rĩayo rionaga ũraihu wa kilomita 50 crystal clear. Did you hear me? Crystal clear. Etheretie ritho 50 kilometers yonaga terona haha na nĩkĩo ĩna gũkũ igũrũ 50 kilometers nĩyonaga kĩndũ kĩhiga igũrũ na ĩgakĩona o ta kĩ haha. No ũndũ ũrĩa ũrĩ wama nĩ atĩrĩrĩ njĩra cia thiri cia Ngai rĩ onayo ndĩrĩona. Onayo ndĩrĩona nderi ndĩrĩona. Ũguo hana gũtirĩ mũndũ wonete. And we are promised maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio na maũndũ matarĩ mekwo nĩ mũndũ nĩmo Ngai aharĩrĩirie mweri ũyũ wetatũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ maguta-inĩ maya. Ndauga gĩthomo-inĩ gĩkĩ maguta-inĩ maya wiki-inĩ ĩno mweri-inĩ ũyũ njĩra ĩrĩa ũkũgera ndĩrĩ yonwo ndĩrĩ yecirio ndĩrĩ yaiguo igũrũ nĩrĩkũhingũka. Hallelujah. I can see, I can feel an open heaven, an open heaven, an open heaven, an open heaven in your businesses, in your families, in your relationships, in your works, in your businesses. I can see an
There is a song. I don't know Calvary. You know that song? I know I did it, but I don't know. All what I know is I did it, but I don't know. I know you will do it, but you don't know how you will do it. Oh, yes. All you will know is that God had done it. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Shout of glory. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Akoronera kwa operation ugae. Kwena njira. Etari ono kinya ni muruthi. Oh, yes. Ori oturaga githako shangaga. Yes. Na hatire karimaga mutito utoi. Oh, yes. Gutire nyamo ye mutito muruthi utoi ukomaga. Oh, yes. Tucira turia tugeragwo ni aheti. No njira cia Ngai na mirango yacio. Tondu gutire njira tatwaraga mundu handu. Na haria hothe njira thiaga he murango kana ni hari kihingo. Ndahoya Ngai agutware na njira iyo na akuhingurire mirango. Rwakorwo rwepo rwatukirwo haha na rwahurwo korambo tondu rwari kuo rwi njira-ini hithe no rutioekaine rugoka atia no riu ni rwainwo na no rurikorwo ho. Ngai aromuhe oguorio. Before you sit down, Isaiah 19 verse number 23. Before I allow you to sit down, Isaiah 19 verse number 23. Yes, I want to keep pushing you. Muthenya ucio ri. Muthenya uriku. Hold on. Who is reading? Yeah. Anasomea wapi? Okay. Muthenya ucio. I told you na ndimwirite nginya inyu muroragira online. Riria riothe Bible ini ukagwa muthenya ucio ukamenyaga the Bible talks of today.
gutiri muthenya ungi. The Bible is very present. Very present. Muthenya osio ni umuthi when you are living, because life is for the living. Oh yes. You know that? Yes. Life is for who? For the living. For the living. If you are not living, life does not belong to you. Once you die, you no longer have life. Life is for the living. Yes. So when you hear the Bible say muthenya oshiori, at the muthenya oriko, okamenyaga it today, and don't joke with it today. Yes. The Bible talks of today. Yes. Muthenya oshiori, nego kagia jera yage twali. Yumete Misiri egakinya Ashuri. Listen to me. Muthenya oshiori, nego kagia jera yage twali koko torali horowari. Wow. Why can't you read now? Odome kivia kwa uge omodhiri. Omodhiri. Nego koge jira yage twali. Nego koge jira yage twali. Biblia noga yumete Misiri gakinya Ashuri. Ate na Ashuri mathiaga magakinya Misiri. Yes. Na Misiri mathiaga magakinya Ashuri. Kogo hane kuhingurwo guthiaga gikomba na gucoka. Yes. Ogathiaga China no gacoka. Oh yes. Ogathi America no gacoka. Oh yes. Okarwara no kahona. Yes. Ogatinde ko no gokera. Okagia na kuhotwo no karahuka. Oh yes. Okoneka tawathira okarioka. Oh yes. Muthenya ucio ri Yes. ni ugathiaga gwa Ashuri. Oh yes. Ni ugathiaga duka no gacoka. Oh yes. Ogathi supermarket no kainuka. Oh yes. Ogathi kanitha no gacoka. Oh yes. Era mundu nie ne ndicokaga. Nie ndicokaga. Na no ndicokaga. Na no ndicokaga. Na wauma nyomba ugatiga wera nyomba ni ndiroka. Wakirorire ukerorire ni ngucoka. Oh yes. Tondu muthenya ucio ri Yes. ni gukagia njira ya gitwari. Yes. Hallelujah. Amwe nyundo tuligema tiweke kuyo wega. Can you put the English version please? I thank our guest today, Madam Pierce, ni Mkikuyu, anaelewa hii vizuri. Yeah. Nimeona hata entourage yake wengi wanaelewa hiyo, timu yako wanaelewa hii kitu. Na tutashanganya tu kiwa kuna mmoja hapati, utapata yote. You can read. On that day shall there be a highway out of Egypt to Assyria. Hold on. Hata staki kitu kingine. I want you to read the very first line. That is Isaiah chapter 19:23. In Article A. Article A. In that day. In that day, Shall there be a highway? Shall be there a highway. So today, you're gonna have a highway. Yes. Hey. No, we cannot struggle forever. Yes. Asiaria kuma strain. Yes. Now you're strain. Odhomidio na thena. Yes. Now you're odhomidio na thena. No way. Yes. There shall be a highway. Oh yes. I'm saying there shall be a highway. Yes. Matikiria na thithino. Na weria na thithino. Oh yes. O frustrate wa gicagi. Oh yes. No. Mamu anyu na baba anyu ma frustrate wa gicagi. Yes. Na we frustrate wa Nairobi. Oh yes. Kakawe murume we. Asha. Kai okira na thina uriko. Kai kwanyu go kihana atia. Ohorwo ni mwarimu. Yes. Na ohorwo ni arume goko. Asha. Ohorwo ni mwarimu. Na ohorwo ni arume goko. Asha. Ate kinyoge cirio kuage Bible. Na mako na makauga komena othomi ekwenda kuremwo. Ohara wathi ukaremwo. Wakuwa kahio ukaremwo. Ona wathi kwa muhiki ukaremwo. Wahikio ukaremwo. Ate kinyoge ndugere katuremwo. Omothe tauga there will be a highway. Yes. There will be a highway. Amen. That day. I say that day. Yes. May you be seated for a moment. Oh yes. May you be seated for a moment. Appreciate our praise team. Appreciate Pastor Mofea Paul. Vizuri, appreciate vizuri. Nataka fanya mikono yako hivi vizuri. Appreciate Garuya Junior. Appreciate our Deborahs. Muthenya wa muthenya muthaka muno, they look good. Akorigani na mutafura mure muko sawa.
Mwe mo appreciate tu kosawa. You know, I want us to hear the word of God. To degrade the queue, by the way. I want us to hear the word. And then we conclude with our guest. In our midst, nitawaletea shortly our guest today. Mugeni ametutembelea. PS for health, the Madam Honorable Muthoni is with us. Nitamletea yeye. Lakini weka mikono vizuri. PS kwa Kiswahili naitwa nani? Katibu mkuu. Am I correct? Anaitwa nani? Katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Kwa hivyo, for all those who are sick, then neema ya uponyaji. All those who are sick. I know Sister Liz amekuwa hospitali, Mama Karo Katuru amekuwa hospitali, Miracle Baby amekuwa hospitali, and wale wengine wako na magonjwa. Katibu mkuu wa afya githomo-ini giki, hiyo inaitwa afya. So you can tap the anointing, you can tap the filling. Magutono otarari amakunungireire no uiguaga, ona waga kuria no unungagirirwo nimo. So that the nyitithani moko makuega. We appreciate the presence of katibu mkuu wa Wizara ya Afya katika taifa ya Kenya. Mpe makofi mazuri. John 20 verse number 19 and 20. Dirakwira atiriri, ndiukani uranyita. Ngai nĩ mũiganu gũgũthondekera highway. Na gũtira makania we wao ũkinyĩtio amenyiha. Sunday ndakwĩrire kwĩ mĩrango ũrabatara kũhingũrĩra na kũrĩ ngĩ ũrabatara kũhingũrĩrwo nĩ andũ. Ũmũthĩ ndĩrakuonia ĩrĩa hingũragwo nĩ Ngai we mwene. Rĩu tũtigane na ĩrĩa wĩhingũragĩra ĩyo nĩ twaririe na ya andũ, no nĩ tũgũtukania o hanini. But let me ask you something. Mary Mutheru nyina wa Ngai was just a lady, a virgin girl in the streets of Bethlehem. Na nĩarĩ na kada yaikagia mistari terenda kũmũhikia. No nake Ngai kwĩgacĩra kange tondũ Mary ndarĩ warika rĩu wiki. Nĩ kwarĩ na airĩtu aingĩ age mates to marry. Na tiwe warĩ virgin ya wiki. Airĩtu ahĩndĩ o matihanaga ta rĩu. Rĩu nĩ hinya kuona ngiri ĩtarĩ bunje. Iho ndirauga ndĩrĩ ho. Iho ĩrĩ o ngiri no ĩna ma 50 magana hena merĩ ona matano merĩ no ngiri. Ona magana merĩ matano no ngiri. Ona igana rĩmwe magana 10 na ngiri. No nĩ bunje. The loose in form of loose. Hedi amiriti we wiki wa virgin. But neema ikimoroketi. No mukuru muri ari kana mundu no neema tie mwe. No muikana nyumba na mundu no neema tie mwe. Even my wife here, when I'm preaching, she's surprised. Adagira kumura tukoniki. Todo neema. Maudu maura hujora gira kujira tukiukanike. My driver always asks me so. Na bona huku niambia Bishop Muthe asks me so. No tulira jihamwe no neema tie mwe. Today Ngai arathondeka njĩra ya neema yaku na kĩrĩa wĩthanikio special. Ngai akĩthihirishe kiume na thĩ rĩu nĩgetha mũri wa itimũ ũikũrũke na thĩ naguo mũri ũyũ ũngĩ wambate. Na nĩgetha gũthihirishwo we warĩ kĩ na mĩrango ĩrĩa yahingĩkire hihi nĩ meciria maku kana mũndũ kana andũ ũmũthĩ no nginya wĩribaribe. Oh yes. I know people can frustrate you. Yes. Na andũ nĩ mafrustrataga arĩa angĩ. Nĩ njũĩ ũndũ ũngĩ kana ndingĩkwĩra. Ira he mũndũ ũranjĩrire kaũndũ ũranjĩra no na arata aya tũkoragwo nao nĩ anini mũno angĩkũra nĩ kĩekaga. Nĩ akwenjoy gũkũrĩhĩra bill cai na kina mandathi na nyama no ndangĩkwĩra where do I get money from.
ona ndangĩkwĩra wĩra ũrĩa ndĩraruta no 50 ũngĩruta 10 mũrigo ũrĩa ndĩrarehe no ngũgaĩra wa 10,000. They cannot tell you. They will enjoy riding nawe. Mũini wĩtagwo DK augĩte, no, I think JB augĩte arata angĩ mendaga ũtinde ngari-inĩ ciao nĩgetha ngĩkwama ũtindĩke. Ĩngĩkwama ndendaga mũtindani nake nĩ ũndũ ũngĩ nĩgetha ĩngĩkwama ũtindĩke. Na kũrĩ andũ mangĩkũhingĩrĩria gũthiĩ, they will not let you go because they enjoy your services. Hello? Kũrĩ andũ moĩ wathiĩ, they lose your services. Na tiwe mendete is what you can do. Ũmũthĩ ndenda wanjie kwĩruta gũtũũra without particular services from an individual. Yes. Atĩ nĩgetha mũndũ ũcio angĩhinga mĩrango yake kana hinge ũteithio wake kana hinge kĩu ekaga, you will still continue. Oh, yes. One day ndarĩ na ndereba funny. I remember mweni no adirikana ndereba ũcio, and we drove somewhere. Ndaingĩra mũcemanio na athuri a biacara ngiuma ngĩmũkora ndangĩũkĩra. Nĩ mũrĩu gũthira piũ. Na nĩ mũrĩu piũ. I thank God I'm a driver. If you have a car and you can't drive, ũgũikara tha-inĩ ciothe ũngĩkũ-drive. Na ngĩrega gũthiĩ kana akome, you will sleep there. Ndoka ngĩmwĩra rũga harĩa. Ngĩoya hingũro tondũ nĩ ũndũ atwarithirie. Harĩa ũkĩrĩire ũguo akiuga, Mangai ũmũthĩ nĩ mũndũ ũcio. Teniwe mũkue. Mangai ũmũthĩ nĩ mũndũ ũcio. Tukahangira mwenia mũbute. There are people who should that they must live your life. And there are people on they should not live your life. Get that from me. There are people on that they should not live your life. Because they carry the direction to where you are going. Listen to me. In your life, like now I can tell you, you know, nimeemploy watu wengi sana. Wale watu wanafanya kazi kwangu wana wakula mfungo wangu, there are too many, about 200 or more. Na kuri andu magifutwo no muthi. Na kuri angi ona mangihitia mehia mariku. Matingifutwo ndiko magweta. No kuri andu matingifutwo ona kungithia atia. And some I have worked with them for 15 and 20, almost 30 years, those years. Na matingifutwo ndiko magweta, matikashaji attitude. But there are people who can't go. I remember there was media. My boss, he gave us a story of how he became who he are. Management. But go and sit there. There are those people who carry the navigation. Let me tell you something. I am a sportsman. I love sports. I love anything to do with medicine. And I love driving. By the way, driving is my hobby. Were it not for the sickness of my mother, you would have watched me driving Harare in Naivasha. I was preparing to do it. Car number 22. Oh my God. I just feel good because I love driving. Statistics, I came to understand that the rally driver does too little. I don't know whether you know. Safari Park, Sleeping Warrior, Diatomite, Modosho Maito Makamatire Monaja, Yagario. Now the video there. Where are Haha? For 50 meters, stand right.
Speed up, slow down, bridge, 100 meters, sharp left, 20 meters, na kiuga 100 meters, standing right, how 100 icio. Ginya hado tegera ginya kaja kwa why, na niwe urathoma. The destiny of the driver, mwama sidano, etitama inogone no, orago thomera mapu. Angehitania hanini, no ekore kaibaga kwa jeri witu. You should not disconnect yourself with, because they carry some navigations. All you need is wisdom to can disconnect. I watched Shirowa GP another day in an interview. Akiuka, she had an attitude that she had to address. No na do ago ikia moko. Dokahika. Tondũ rĩhĩtagĩrio hani ũkauga rumeti 12 ũkahũra werũ wahutio hani ũkagamba ngweta kĩng'ora hanini tu wagakwarĩrio mũthenya ũmwe kararoke park kai kweheragĩrwo ũguo irima rĩtiuma kũ ngari itarĩ njihũru ndũkaume irima rũciũ mũrigania ndirauma irima. No kiumairi metare jihoru ogo kuwa murengo gotire stage otekoroga na mokwanirira kinyarandara bakenare modo amwe na muri inyweri kenare modo amwe fry off na karaye na ibasha giri na ikuru kwadira me hatire stage ginya muona mundu we nango wauma no ire yumire irima na yeterera riri ekuraga ona ndire ikanga icokagio murango kama Rocio gario yako ore gukinya Westlandia kone ana ikuru yekirokia namba 5 ni uguo ikarutirwo ndia namba 5 ri o igitonya na ikuru ata engine me relax no ngari cia murengo na engine ni kuraga tondu kinyaga kia namba 5 forever ni namba imwe igithigire beba igacokia imwe igakuwa mwe igakiro igire ithatu kuwa gari yo kanoga engine thini wa miari 6 engine irenda kuohwo ndiri yahuruka amwanyu muona gatari aguruki ni to mutire mokinya kia namba 5 don't worry relax in life ni muhangaiko to and from ministry. Your mind is never settled. You cannot do in a business to do the other way ko yura you ohoka deal turenda ko you no go kumanirira mau hau ni tugutunyo muna murute kiri mwikirwo thitima ukakuyo nikyo kwanyu kwina nduma tondu ri mentality ya kuyo matano tukire mai matingio katondu wene we wiraga ari angi turenda kuyo orimo atekinya tukehe lift ni mundu tondu ugucogothwo urahura maguru Calvary kuma haginya thika ngari igithiaga nororo madam. Do you mind a lift? Arenda kuhoya. Kawe ngai we. No rakuhoya. Nani nakuomba? We pray to God. Tunaomba Mungu na ngai wetu tukana hoe. Ngai ege. Fata no gwiciria. Dakuire jeri wangango gethie kuga ni watwana togetheka twi ngari-ini no kiu. You know, stabilize your mind and don't allow anybody to lock you in somewhere. Don't let anybody lock you in anywhere. Neno nena irofi. Ko jani mwira eno ne? Karukiwa kero tarugete aterere. Eno thoko ne andu ere. Ne amuhendia na mogori.
Muikari getina nio ikere thambwere aga. Wecha nore kano cha nurwo wathako ruithio ria keri. Did you hear me? Dakura eno thoko ni andu eri. Muikari getina nio thambwere agake. Wecha nore kano cha nurwo wathako ruithio ria keri. Nayo nero ero twaraga Muthamberi Nairobi eno Nikiawara ngware nyingi mauria-ine na gutiroreragio ni ngeno hoyakwa mutirimo wa kirimo wetirimagia na mugi nakio kirimo kiohega mugiaga gikega engiuma kaimbaga endaira ngukorarata thutha ngikora muratano Ngai wakwa na siringira thokomaga ayangi tutheka mari mahari akabuti njoke gwito ngeje mianga Nairobi eno nikiawara baya nge mauria-ine na gutiri uriragia ni ugeno iya wakwa mutirimo wa kirimo wetiri magia na mugi nakio kirimo kiohega mugiaga gikega woikwendwo nigukendwo na wendo andipate mbia sabira wendo thire maeni Nairobi eno nikiawara ngose mauria-ine na gutiri uriragia ni ugeno iya wakwa ona wakega mutirimo wa kirimo wetiri magia na mugi nakio kirimo kiohega mugiaga gikega Biakanura nyita thikiriria wega wega thikiriria wathaka neno Nairobi atengiuma kaimbaga nderaga ngukorarata thutha ngikora murata kaiwoma ena siringira thokomaga ayangi tutheka mari mwahari akabuti njoke gwito Nairobi eno ngware nyingi mauria-ine na gutiri uriragia ni ugeno iya wakwa naguo mutirimo wa kirimo wetiri magia na mugi nakio kirimo kiohega mugiaga gikega eno ni Nairobi ateregia ke kanairo wakega mutirima wa kurithiaga na mundu na muratano Ngai na siringiro thukomaga ayangi tutindike wahara uinuke but I have a promise for you in John 20:19. If you John 20:19 Ningĩ muthenya o ũcio wa kwambĩrĩria kiumia gũkinyĩte hwaĩ-inĩ na mĩrango ĩkahingwo kũu arutwo marĩ kanyitirira hau ndeto wana raini karaini na mĩrango ĩkahingwo no gwakinya hwaĩ-inĩ na mĩrango ĩkahingwo amwanyu mwĩ that hour na mĩrango nĩ mĩhinge no breathing space na mĩrango ikahingwo na warora kona agent ni mwena waku na thoko ĩno ni ya mwendia na mũgũri na thoko ĩno ni ya mwendia na mũgũri na rĩo trusted ne betrayers or some have wasted your whole time. You feel I'm locked. Wewe mhujio ni wewe ugitone mwaka wito. By the way, twatigia mieri kenda. Aire tumajia gwetha nabii na mahiga. Dauga twatigia mieri kenda anabii. Aire tumajia gwetha nabii na mahiga. Akuite higo guri. Niambie ni mwaka wangu wa kuolewa kuja hapa nabii. Wewe. Ugiethaga Bishop Muthe, mlisema hii ni mwaka wetu. Mwaka huu niguo mugitire mwaka wakwa. Tugutire mwaka utakwa we wito na mweri no mweri witu.
tukiruka mweri thatu wanu mwaka mugetha munabii ukiwite higa guo akwapi unabii wewe uliniambia ni mwaka huu ni haku ni utamenyire ni kia wara gwara nyikeke. You have to let God make your way today. Haria hodho wati dikiru okihata. And still you held the prophecy. Nadrakura, people can lock you down. Do you know one thing? Do you know sometimes our destinies nikura kuitone na road. Eno mudu munene, eno gutiri mudu munene gukuthi gukira land road. If you are tenant. Ona no wage komenya gatiba ya Kenya page mawatho mana. No ni we mawatho mara land road tha cia kuingira cia kuma kuhoria thitima mai kwaga gwitikira kou gutiukaga ageni aingi gutinagwo kunyihia nginya volume ya land road ni oi na mwana kurira land road no oke kwanja tumia ya kurumari okoro land road onaga okitubu na shuka ohairwo haha iguru wamboi na matukaga wamboi nenye mbosi yake igoko land road na tare leo ni mwisho wa mweri. I know most of you na marareka kuinuka na nduri na ngome kuheirie ngi na land road no urainuka na mweri thatu na nyumba tinde mudathi kwa hiyo sister kana gwicerithiria na guka koma riu mahetia ni land road marete no nginya we ahingure ngi ya no ina safina nduri kopi riu no nginya uri gutha koria wamboi ohagiraga irio akagutha uraruga nyama utarihite nyumba na land road eno hoti wa gutuma wage guka kanitha tondu no ahinge nyumba Saturday utuko nguo itheini no kore kuburigire and you have nothing to do. Ni kuri maroho mangi metuaga land road. They are not physical landlords, but they are spiritual landlords. They can lock you in. You can be locked somewhere. Na kwa mundu ngikurenda useless na ugati gukuhura na ndiru ndukugwika, but I'll make you useless. I'll make sure you are useless. But when you are determined, you can overcome all these spirits. Todo ria turari horo wake Biblia uga kware hwaine na mirango ni mehinge no arutwo metheini by the way gukorwo we murutwo gutingigireria murango hinge o kwa wa praise team utibret proof ya mathina ona kwa the bishop. It's not a resistance to problems and challenges, but whenever the door is locked, the Bible have said jorarudisha pale Biblia imesema na kwa ukoro kwe hwaine muthenya ucio wa kwambiriria kiumia ni gwakinyite hwaine na mirango akahingwo ku arutwo mari ni undu wa gwitigara Yahudi. Already you are in wina guoya. Some of us go through the fear of death, gwitigara gukua tondu we kaundu kaguthinagia amwanyu wage akathundo ukaguthuka ngugo na ukandika thundo ingikorwo iguru ria iniuru ni kuga atia na yo ngugo igagucokeria no cikorwo ci cancer cells. Ukona mundu nginya ndaroka kanitha ukona ngoma yako ingira yakwira urore na mundu na thundo teyo life expectancy yakura ndungithima kirima miaka 3 na niguo ngugo eturaga iraga andu na wenda gukua thioka ngugu murimo waku you surely die. Ni warajigua go and google your problem. Google will kill you. Ego kwira thina tocio ndukiragia miaka 4. You should not go there because you lock yourself inside. Yes. Thina na nikiona mostly airetu magihitania hanini agienda kanitha ndacokaga tondu acoka aria egukora ni mashaitani moru gukirora wa muhirire nda gukirora wa muhirite ihu aria egukora ari na rietha itu ni oru gukira muhirani wa ihu. They will stone you. Kavori ogi ona kona mundu moru ni agutuire a mother of a boy or of a girl gukira yake metagwo brothers and sisters. They will kill you. If you live by where people push you, people will always declare you a reject and roadworthy. Na gutiri kindu kioru tondiri kiretwo and roadworthy.
watho wa traffic ya Kenya borithi angĩkũnyita ngari ndĩrĩ magũrũ ndĩrĩ insurance ndĩtĩkĩrĩtio kũgera bara citũ ĩigagwo kando magetha breakdown. The motor vehicle is unroadworthy. Akorwo wĩ gũkũ na nĩ ũndeclaretwo unroadworthy nĩ any spirit, any individual, any company, any relationship, I hereby declare a highway for you, oh, yes, an open door for you. Oh yes. Na mĩrango ĩmĩhingũre nĩ gwĩtigĩra Yahudi, nĩ gwĩtigĩra we guoya-inĩ wa gũthira, wa kũmenwo, wa kwarĩrĩrwo, wa kwanĩkwo, wa gwĩkwo atĩa, wambĩrĩria nĩ ũgũthira. Yeah, you know, like now in Kenya we to handũ tũkinyĩte ha gũtua kĩndũ gĩothe nĩ kĩũru. Ahunjia nĩ oru, ahonoki gũtirĩ, endia a mĩgũnda othe na maheni, endia a ngari nĩ aici. We are seeing everybody now as a criminal. Ateti nĩ atunyani, nĩ ahenania. Yani tũkinyĩtio handũ nĩ social media tũkonio mũndũ wothe ũngĩndiru nake nĩ mũũru, nginya amwe makadeclare ngũikara nyũmba kaba thomagĩre nyũmba. Ahunjia nĩ mekũgoni, ndingĩgũra mĩgũnda nĩ maheni, ndingĩgũra ngari nĩ ngũtunywo, nĩ ũkorwo na roko buku nĩ athirikari bangi varori. But we still have good people. We still have good people. Ndikĩrĩa kwene ndikarogwo. We still have good people who cannot kill. Ndikuhodoro andũ. Imagine kahega gakwa umenye maroho mangĩ nĩ matambaga. You know my little boy there, I don't know how old he is. For sure I don't know when he was born. Men, we don't keep dates. You tuko na date muto me ukikora kiga date nisemenya. You must be having a problem. No ginya ukora nege switch get to me akinene muno. We don't keep dates. No to me maridi kana ga date ginya muthenya wa numire aga mweri nyanya wa mugwanja 1994 nira wanjetire nugure mbere tukiambata hawa boy wanyu haria he amugumo ore thegethetwo ni njege kwari mweri nyanya wetanda tudirikana wega muno niro Kenyatta akuire niro wanjetire nugu ria kere na ninge December 22 mweri 28 thwa kenda shotuko niro wanjeriro na no uthie atumia mandate ciothe idio totire. So I don't know how old the boy is. How old is he? 7 years. 7. Ako class? Grade 2. Grade? Grade 2. Grade 2, okay. So help me God. I want to go to UK. I'll join my brother there. Kizungu. I need some hamburger. Aso karajera ni mimi siwezi kujiita Gitahi UK. I cannot call myself Gitahi in UK. I'm a macharia. How? Nitaenda kufanya watu wajue mimi ni Mkenya. Siwezi jiita hiyo majina. Damu tajiita nani? Berin Felsi. Berin Felsi. Ara shokarajera ri hare godamu nyite maroho. And I'll make sure I got very few friends wasilik information zangu. Get that? Mwana, I'll get very few friends wasilik information zangu ati mimi ni Mkenya. Tarongani hali atokinye tetekinya siana, they are growing under fear of betrayal. Did you get that? You know, even the fellowship na muke Wednesday. Onoga nieti gothi toni nde heranire na tumia. Matikame nyamuno. You are locked somewhere. Because you feel mamenya ne dadira. Na to ihe to ato irene kuthukuma oriri. Na to tia kuira na wathukuma akinya kwene. Na ne kwa yo kinya thukuru. I don't know why we are going, we are hiding, we are running, we are operating under fear. The doors are closed. I'm talking of open doors. Doors you can lock yourself. You know why? One man failed you. One man failed you. I go ahead and mutumi usoko ikora nyina asada na ihe mugwanja gisagi. Ruthu onyitete aromeo the kama turanira kiondo kimwe. Just because of one man. Let me tell you something. No ginyo hikio kana wa henirio ka wekirwo ate ni urahikio na urahikio no mundurume. Tedike hika tondu ore fa veka kama mami. Ni ndikende gure dikenda arome dali kana ore fa veka kama mami. Utarake hikio na fa wanyu. Kono fa wanyu urahika ni ndo ka hika ni agwe kwa gwekete nyukwa. No tondu tiwe
Merithina mathoguo ndukamaigirire another man. No akonirwo ni muhunjio mwe ndukanjigirire nie mau. No atunyirwo migunda ndukaigirire JJ Land Merchant. Ndigaikia kura ringi niki. Wapero menya ndamurire kura ndu twaciarirwo turi akura nginya tugakua. Na tutigaikirio. Ndangikura weka wika ithabu Kenya tuna 1,56,000 president ni wa gatano. Tugatu kama president ile ithuothe. Amwe aitu ne aikia kura nginya tene. Urauga nduguikia wikete wikirio. Ndigaikia kura ndukirugame. Ugeikirio. You are locking yourself somewhere. Ugathira kugathini kira gaf. Ugokoga sabia gaf yothe. Na kure ndumatogeire Qatar. Kure ndumaraka manyumba me gaf. We wafeel ukithukiria gaf yothe ritwa. Wathira ndani weremwo. Ukukugorora ya kweho wacokire ni githuri. Ti githuri ni uthayo. You wanted beer and women. Tukisabia na hiyo yothe tono waferire. You are the one who failed. You are the one who failed. Don't lock yourself. Usijifungie mahali. Wetindika handu no hinge na ugeriu. Ndikenda undu. Ginyake magetwira tomamu wanyu ndakwendete kogo na we ndugaciara. Ndikigemwo na ndikamwike ora mami anjekire. Ginya we ni uramenya wagia niguo gwika. Tidikugia mwana ndikamwike. No. Omothe ari na ritho itu, don't lock yourself in any cage of fear. Cage ya guoya. Face life head on. Dakura face life head on. Na leo the mayor magia, there is an open door for you. Yes. There is an open door for you. Oh yes. Kai koira munene tolo ruto kone borithi. Haya, andu itogite ndiramurire nderoreire thigari mathiko ma muheshimiwa Kibaki. Kuma State House nginya Nyayo Stadium. Na mareka kuguru. We no uthio ku kilomita icio. Uguo. Ta imagine, icio ni kilomita ta 10 na kindu. Mukurire tha 4 na murikinya stadium, mukurire tha 3 na murikinya Nyayo Stadium tha 4 no reka au. Uguo. Mugikirugama wage kurugama, uthio na mbere uguo. Nginya ukeino kada makuona ukite githura iyo. Wakinya nyumba uthi nginya bafu uguo na bedroom. Maguru makiumire. Sande tukuona ukite kanitha uguo te waraho aroka kanitha uguo. Tondu maguru. And you persevere. Imone geseje sira hega story si jeregete reke tukwire mzee. Tui ala ade, ni muiguaga ala ade. Na goko marwaga kwa Samaria. Ate makomete uguo. Tofao tukuvia tutumekeraga twa cuma na ni aige maigete mitwe uguo ate maiguaga tare mafundi ma cuma tare ira irako. Toma hore tori thathi ni mitu iyo yari sababu uguo mutwe kaka na mutwe woyo ungi rithathi hore ati koro hatiri mutu ucio kihana irenge riu kande mo yanjiraga atiriri makomete haha no rio ngiharia matiganete na mita ta 3 rithathi ciake igithira riu kande amwiraga atiriri macaria ni aramwira kahora ton uria ni aramuona ma na aroka kuratha ni arona oka kundatha na rithathi ciake ni thirire erage uyu macaria njuragira mundu uyu ngothera mundu uyu nake muna ndimo makete biore kiokoke riu agiuka nigetha muhure at cross range na kioria ngiharia akamalizia ucio ni undu muiganu kuhaica ngari cia Kenya oke uinukite gicagi ataweke atia no thiwire andu athuri rekei turithie riu na gutiri kindu kiega ta farming nona iria ukiconcentrate no ndenda ng'ombe nyingi ng'ombe igire tu no tuturagio ni kwiyomia na kwihoka Ngai ati hindi o gwikuhinge ri he mundu Ngai akaumeria haria na akurathire uyu na akurundire uyu ona mundu ucio no kondu muyi ona ko mutioyaine no ni kuri njira yes tareke ite mureka undu 1978 1975 1974 1979 1980 1985 1990 1999 2000 ni dare okuo. I was there. Na huyu msichana huyu alikuweko pia. Na kuriari ni ndioi. Mara agari Mombasa, aga college, aga gethieko, aga kani, aga ko ari okuri oruraga. Na ni ndio kuria ndehurithagia ithuki.
no ni kwari kiundu ati muthenya umwe gwi njira kagia one day tutungane na tuthondeke family no gutire mundu woi kuri arukaga banya mundu woi ati gwi gicira gigatuma mundu amware magathondeka destiny cianyu mutire mwamona no muthi you don't know where they are, but within time you'll meet them. God will start making you meet them. Okay, he get hard. Ho! Don't lock yourself anywhere. Ona mamu anyu bafo anyu. No kona mamu anyu no akire yaine. Ne kwaro kagira banya na kaba. Fafa anyu na kehora na guru kina ikuru. No ne kwe kaine nuthu yaku ekere nyaga na nuthu yaku enyadarwa. No ne gatoma muthurisha mutumia matongane mathondeke we. Don't lock yourself anywhere. And then get back to the scripture. Yesu agioka akirugama gatagati-ini. Tabikirirai mirango imehige. Ogwo gwe kuhige. Mwathani akiingira kuri okuhige. Ndirakora akasimama katikati yao na mirango imefungwa. I have a message for you. Autore wothe oragerera. Mwathani arorogama kuu gatagati. Oh yes. Ona mirango imehige. Yes. In the midst of your pressure, I don't say pleasure. There is pressure. Ire igutitikite. Gatagati kamare magutitikite. Mwathani ni ahingura mirango. If I may tell you, kwe mirango go hingura go ngo thukumwo. Na rimo kareka ga thukumwo, usukumwe mpaka mirango ingine ifunguke. Twahetereirie thia. Tondu tokiri tukenagia muno. Twahetereirie thia handu ta haha. Na ndo nigutwa metuaga remwe no agakuonio menyamaro na gutindikwo mirango ne hikukaga rira watindikwo. Can I tell you something? In the midst of pressure ne kugiaga njira. Ni murona haha tamenya ini hari njira ni haria mutonete thina kungingirwo haria kurugamwo na haria harugamwo harugamia na ke haria thutha mena mahudi ugo bauga piga hawa mtu kila mtu risasi. Ndirakwira kufonya angithondeka njira haha ciare de haha kababe haha nona tumia wonaga hati media mote tekinya gukinu matina gate ni anene. Let me tell you nio mangituteithia ni guthondeka handu hanene. No mangituthondekera mianya minene. How area dikaire admin hejira arabatoroka pressure amwanyu mafataraga ogotinde ko hani. You make a way, you have a way. Na ni kama ndo mari oragerera ndire ndo moe negative ni mo. You can make a row. Hey. Twathire gutengeria muito na Bishop Muthe. Niere. Ndamura mundu ni tuhure ri. Na ni anyitwo ni soja. Ni ndajia gwetha kindu gya kuhura mundu ndirona. Akinjethera. Ndekuhura. Akiaba iwa kinjira ke. Umuhure. Mundu cia gicomoka. Ngiguthurana nake thibidi ya kindu 100.49. Gusha thibidi twathite nayo my best time yari kindu the record iria cigagwo world record yari kindu 9.97. Ngiona muthuri ro tugutengeragia muito nake we arogi. Na ndahura kona. I ask myself, uyu twi nake tuhura kona yake ria gatatu ngirigweko. Ndacokira kiingira nyumba akioya ngari ya mama ati ahite muito na ngari tutukanaga na kimita na rugongo kumuria akija muthiri ucio ndorire ndona eko kurathi yoguo rekeni hunduke. Even mundu ta Bishop Muthe muthenya wa oru he can sprinter ni mundu ungithie ndirakura ni ka pressure mwagaga. Come on, let me tell you something. The Bible says on ndigutinda ngithoma, I'll give the scripture muthomere mucie. Hedira Stefano ahorirwo na mahiga anyitwo nigetha acirithio. You know very well that is in the book of Acts at Momogwaja 54 and 56. Acirithio ni Ayahudi, acirithio ni anene na thejeri. Riria macokeirie oru akimaya horo wa Ibrahimu, akimaya horo wa Musa, akimaya horo wa Mae, akimaya horo wa iria itune. Biblia uga makirakara muno
konjoro ni uri ihenya ongire ho amakiguthukira Stefano uthame 54-55 ya atumu mugwanja. The Bible says nariri ona dire tuthame one touch on the screen na riria makiguire maundu macio magitwo ni marakara muno magikimuhagania magego makimuhagara makimuharaganiria magego thonga no we Stefano ni akorirwo aiyuritwo ni roho mutheru no Stefano ni akorirwo aiyuritwo ni roho mutheru agicuthiriria iguru akiona riri wa Ngai heteo mamurakarire nginya magekaguo koharagania magego ogo twari mwarimu wetagwo Mr. Kamero ungikire kiundu kirathi atakuhurite arugamite blackboard-ini kana akiandika note aigue heka undu reka agororokaga akororo. So imagine ati uroretwo ni mwarimu maitho ndara kuhurana mundu aci waigua nginya tora thithina na akororo ndara fuciana no akorore ndagika igire acoke coko cio kwandikaga naguo athi na mbere akorore uguo acoke atecoka hindi we ureciria atia ngoro-ini aku uratu atia tahe macicio maya ndathire kwa muthuri umwe gukombora nyumba ya kanitha uyu akorwo ndui kanitha ni uri rugano ngirirwo nyumba handu ngathi ngiona no yanjio kanitha ngikora gitonga kiu ngaingira wabici yake ari na macicio guo na muthuri ngimura ndenda nyumba ya kanitha na ninyonete nyumba Salome ni amiwe turutire biashara kuo muthuri ucio kindora uguo akinjira you said church ngimura ya church in my premises ngimura yes akinjira how dare you bring God in my properties leave now ngiona vampire koja ndana ruta macicio ndui ni kaba mundu aruti o kana oguo ati how dare bring God in my properties leave reke kwire ndaikorokaga na stairs ngona ni ndiraikara ngaingira lift ngona ni kunjeritheria ngauma ngaingira stairs ngakora lift yahinguka ngaingira ndetikagia ndare thutha wakwa ndakira bara haria rirue na ngiona tutire na muthuri ucio you know ariria ndo makuhaganirio magaga nginya magetana micamanio against you heteo niro Stefano augire ndarora iguru na Jesu arugamite guoko-ini kwa urio kwa Ngai ayotro muthra kiuga agicothira iguru akiona riri wa Ngai na Jesu arugamite guoko-ini kwa urio kwa Ngai. You cannot see heaven. The glory of heaven is heaven if heaven is not open. Ndongiona riri wa Ngai na wone Jesu iguru ritari hinguku no rira watindikwo muno ndugeciragia uri wiki. Jesus was with Stefano etereire atindikwo pio nikia waragia kwao na akamuhingura murango wa iguru akomete thi makiuga piga yeye kijokoro na mahiga na akahendu akiona iguru riri hinguku o ihiga ria gutha murango kahiga hinguka akirorera ogemu bisho muthe njirire hindi mutata wao ni akuire no atanakua ni amerire tikana kumuhora mamuhoire what happened. I can't remember the story. Ateno acoka ni amerire na ni kuria nyuma maniguthaka ndingienda kuma kuo andu aingi aria makua mari atheru ni mambaga kuonio ni kumarathi and you enjoy the glory of heaven. Niko Biblia uko na gucoka kwa Mwathani agacoka na mwago wa raikana riri. You'll first see the glory. You'll first see the glory. Rira we mutindika muno ndirarire mutumia umwe tiga korora ni amoka gukuona kana ni amatokire gukuona. You don't need andu makuone kana mage whether they come to see you or not see you. Odomwa wafata ni uyu have an open heaven. Na ndeta murutaka uyo wa ndona Ngai uthiote ukara nyanya leka ngwere one day ndaina rita ria mbere ndaina itoka rumba we fani ndui kuria ini nginya ngamura ini rumba rwake ona kenyo ino rwake ni rwake no ndangigura ona we mwene to ni matuhuhu ona we mwene ndangigura ni ndaina itoke undu we ngaru ya junior kwe mundu rakigura rwimbo
Edia kiorura ndabagithe ndathige sagite nderia ndo itu na aria tuyaine kaseti 12 horo gethi horo wathira aria manju horo no wathira na demoini ndathi kondo ngaconoka muthenya mutukeina handu na guku kanjeru nyinete oguo saitani kuwa murango yo wathutha njoroge mirigo the akaingira hindi no nirainete riu ne nyumete meri atorira monire njoroge na mati ni ndimuonete ngigo ndimoga ngimenya ni rwacika not nie kika kinyo oriu kube ni njoroge gwete DJ roboro koro nyihetio gai dio ndukine kura mudugu to Jordan ni tuthie tonduro wakenero ngigwa sha I better kill myself because the heaven is not opening for me. Mutumio moyo wanderete akijire koguo Gitahi thio nyite roboru were Ngai atiriri konye voice ndainaga isiakwa ndingiathire studio ingiandikira ibuku ndeinagire no ndainaga ciakwa ciakwendia to kiheo kia mundu nikyo kimuhinguragira njira na gigatuma arianire na nene nikyo twina PS umuthi to ngaria ni murathimira kiheo giake na gatureheraga ni taya na ithu tukagĩa na beba ya gwitikirika nikyo tutaikaraga tutonete andu a thirikari o tuikaraga thirikari ni tuikagia maitho no riu mahitia mao ni kwaga guka ngaro yati hau tika kuhikaruo mahitia mao ni kwaga guka na ngari cia jike tisheke CJK akona Moses kuria ndimuthaithite muno oke na bendera onaga kuingira athiurukio hahaco iyo tinga cibu eja kwanyu gukona PS ni ukona thirikari oye bendera tuwe na ngari ya jike nigetha na ithiuru tukiuma nginya tukatwarana nayo oguo maundu mangi ni mega aiko gutindani na muhiki ni issue na ni kuhika hika thie happy na ni ndimekago selfie na muhiki ati kangi muhiki tu mundu athie no thirikari. Kwa hivyo madam hapo mtaangalia tunapenda hiyo ntwendete maundu macio Biblia ugageragia ikoyonania ni mwitikirikite ni Ngai geragia ikoyonania ogetekirika onania ni wetikirika robora koraga kuguro mutumio shakejira era Ngai ko wainaga rwi rwaku ongeinagira nyumba na ainida muthaitha pastor mufia na ari angi kandu kau gakuga ndinaga nigeira nyendie nyinaga ngose Ngai mugocere oriri ni kuigua akoni urainire endia skiza endia YouTube yaku sell it your talent your gift will open the doors for you David hado akejira thiwekira kaseti ngethike kira ha murimi electronics kaseti 50 ngethie the stage gate ni athoko ngera Ngai nyimbo ici akoda inete city kangune cici akwa ingeinagira nyumba na korwo gutire mundu kugura we ugure basi we mwana ogo ngira mwana kitokona koita ko Isaya we nyita omwene we woruragia kionagia andu nawe ni kuina ndahingire maitho ngiga maitho guo kiuga eheragia marakara tigana na matokoya tigagwa kano ni ngoro ndigatume weke uru tondu aria mekaga uru ni kungurio makangurio ngithiko-ini kibuko kirago titigagwikwanira nawe ndukane kwirwo ngigeciraniria uru nawe ugeciriria uru tondu aria wenjaga irima ucio nowe uri guaga ngithiko kiugo mwana kioca kijira JJ shikiria akijira JJ tiga kuina ngeciria turenda kuingatwo kana hihi ni kwagia nondu akijira onayo imwe iwe raina ri ni yagurwo ngemuria icio ingi ithirire ifungo ithatu Ngai akigura kuni ko gwitwo kuona an open heaven muthenya ucio wari wakwa wa mbere demoini tiga de wa mijengo kuingira bushiri utundu kitwekire ni kuhura konogo njira ya guthina na thibitari bushiri yari hau tugikara thi o ta thuri yari angi koja guthi kaunti ni kuga asha ti hau kaikurukia kahiu no ikaikuruka no ti hau ikaikuruka one reu thioguo one
Ngai gutire kindu kimwago ta mundu rume agithimithia ana ungiuga tika ikuruka regera hau Ngai ro hingura rume open heaven negatho gatigaga kwimumunya ciana ikiria to we wa ciana ithano na okire na kuota riu ciana cio baba ndendete nyama no ndugatharire ciana waya goka mwe weko negatha ciana iri nie ne njui rugendo ruu omutumia twathia nake handu ke njuga maundu mange. I'm sorry to say this, ni afatie kwirira mama Alvo anafaa kutubu. Tugathia hamu iritu etagwo Njoki we agakerithia thukuma cia Njoki na ni ndina paper bag kimetha-ini giki gĩa kigitwo maembe na ndu ngaiga paper bag haha ngeta ikondo kurita niritagwo ngarita na paper bag ni sete ndeta ikondo na kipite Njoki bise na nigeka ikondo welcome rikaga paper bag kwa gacoka muno ngeta irigo na maiguaga ndira irigo oka Njoki nake hamarari horo anga ke ninya nirakererwo irigo rikaga hau kwaba gathi mwena wa icungwa ndireta maingi ni rimwe gacoka muno ndukikora nyumba gacomoka uguo ni murigo wakwa anafa atubu githe ndagino gutubu tondu riri arekaga njike uguo aca no urabatara gutubu ate no Eunice Monica nani huwa sababu kutubu sini yeye tondu bona ana keep Njoki busy ate bona wewe unaisi si kuiba ni kuita utaruka kuiba ni kuita. I was calling it muno mono kudaiyaga